Rekei tuhoe ni undu wa kiugo kia Ngai. Awa muthingu ni twenyihia kigongona-ini giaku. Jehova turekere mawihia maitu. Mwathani tutherie na nigetha twagirire hariwe Jehova. Na nigetha tukigwa kiugo giaku Ngai kigie na hinya. Jehova Ngai gitutare ona gituiguithie. Nituyo wega wi muthingu na wendi waku ni ati ona ithu tukorwo turi athingu. Turahoya gututitikiti ni uratuigua o thiini wa Kristo Jesu muhonokia witu. Amen. Rekei tuikare thi. Mwathani agocwo. Ni ngeithio ni elda maino rageithania Mwathani agocwo. Amen. Amen. Ni na Kristo twidogo muno nginya ihinda riri na kahonokia ona kanjiguira tha nginya mahinda maya. Ndire mwagiriru muno ati gukorwo ndi mbere-ini yanyu no tha cia Ngai nicio cinginyitie haha na nocio cienjuritie. Nocio niguo wega no tugi wa Ngai. Ni ndi elda kana njitagwo Elda Maina ni undu wa ageni. Ndi elda wa Baraka District. Baraka District kuu nikuo tutungataga nangi na ngakenera Jesu ni undu wa utungata ucio. Gacoka ngakorwo ni ndi family no riu ni ndigiukaga guku twina mundu gwitwo Muturi na wale angi magagithie Siloamu. Uguo nyumba ni gukoragwo na a bit of politics. Ngikirwo ati riria ndikurakura riria ndiremwo ni kuringa rwi rwa Ragati ndikoragwo ndio mwena wake wa Siloamu na ni ngakirega muno. Otherwise ni ngenete muno na ngaigua ngenete ona ni kumwenda na kumuona. Ngacokia ngatho ni undu wa choir citu, the choirs gwiciria level ria riu tukinyite turi rikira kirathi kingi na Ngai ni mwega ni tondu ni aratwambatiria ni tondu guku ni cathedral na no nginya cathedral ikorwo ikioperate na level yake ya cathedral. So thank you very much. Ni turakena ni uguo mwambatirie level yanyu and we know that God is going to continue granting you favor na nigetha muthi na mbere na ugoci wa Ngai. Ni tukugana kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi na ni twathomerwo mathoma na kiongo kia uria tukwaririo horo waguo ni uhoro wa uhonokio hakuhi na ithui kana uhonokio muhuthu. Uhonokio hakuhi na ithui, uhonokio uria uri hakuhi na ithui kana uhonokio muhuthu. Ni twathomerwo ithoma Aroma 10 kuma 1 nginya 15 na ni twakiiguira na hau nio kana nio igukorwo ri authority ya uria tukorwo tukiaririria uhoro waguo ihinda riri. He ciugo ngukorwo ngigweta riria tugukorwo tukiigua kiugo na ni nguciigweta na githungu no ni ngucoka ngataura na Gikuyu ona gutuika ndi muthomi wa Gikuyu. Nie ni nyendete ruga ya Gikuyu uguo ni thomaga na ni ndiciragia maundu maingi muno uhoro wa ruga ya Gikuyu. Hari uhoro egie sin ni ciugo ithano iria ngukorwo ngihuthira muno. Sin kana mehia. Na riu mehia ni undu o wothe utagiriire maitho-ini ma Ngai kana urahingana na watho wa Ngai, macio ni mumehia. Uguo ni ngukorwo ngigweta ritwa riu. Salvation kana kuhonoka kana uhonokio ni uhoro wigie gukurwo kana kuohorwo kuma kuri mehia na maundu maria marehanaga na mehia kana consequences cia mehia. Mehia ni mari maciaro. Uguo salvation ni uhoro wigie uhonokio, gukurwo mehia-ini kana kuohorwo mehia-ini o hamwe na maciaro maguo. Undu uria ungi ni uhoro wigie uthingu na githungu ritagwo righteousness. Na riu uhoro wa uthingu ni gukorwo uria Ngai athanite ni mutwaranite hamwe naguo kana ni urumagirira mathani ma Ngai. Kiugo kiria kingi ni justified kana kuohorwo.
na riu kuohorwo ni kuga ati riu we ni utheretio ni Jehova Ngai ugatherio mehia kana ukohorwo na maitho-ini ma Ngai ni arona wagiriire. Na giiko gia justified ni justification, na kio riu ni kiu ni giiko gia gutheria mundu kana kumuohera mehia kana kumuohora. So he ciugo ithano na nguciigweta na githungu no ni ndataura: sin, salvation, righteousness, justified and justification. Ririkana ati tuuga ati kiongo kia uria turaririria uhoro umuthi ni uhonokio hakuhi na ithui kana uhonokio muhuthu. Uhonokio hakuhi na ithui, salvation made simple or salvation simplified. Na riu ningugweta njugi ati ukarugano kanini nigetha tuhote kunyita uria turageria kwaririria ndagika ino. Ihinda rimwe ndio guku Karatina ngiciria nyambiriria kabiacara mweri wari wa 10 na ngikiambiriria biacara na ugi uria ndari naguo kinjira ndikuriha marua ma kanjo tondu mieri agitigarite o igana na mwaka ungi ukiambiririe uguo hatikiri bata wa kuriha undu umwe na mundu wambiriirie kuriha January. Uguo kabiacara gakwa karakiambiriria October na ngigikigia na kamucemanio hamwe nanie neo minute igika atia gihituka ati ndikuriha na tugikiambiriria wega no muthenya umwe kanjo makihitukira hau na mahitukira hau magikora ndire na irua ona rimwe na magikinjira we ni twakuhe warning na ndugacoke gwika uguo. Nie na nie ngigicokaniriria kamucemanio ngiciria riu ni itheru no horo cio nginina. No ihinda rĩa kerĩ nĩ magiokire na ndiarĩ kuo, magĩgĩkora na kweri marua matiarĩ ho na ngĩkĩandĩkĩrwo fairo na ĩgĩtwarwo kwa magistrate nigetha ndĩgĩtuĩrwo kũringana na atĩ nĩ ndĩna biacara ĩtarĩ ya halali. Rĩu nĩ ndakĩheirwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ndatigĩte hau na niĩ ngĩteng'era mũno, ngĩteng'era gwa kanjũ hũmĩte mũno nigetha ndĩmaiguithie, na nĩ ndagĩethaga mũndũ ũrĩa mũhũthũ ngĩigua ũhoro ũcio na ihenya nigetha fairo ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ handũ gatagatĩ-inĩ kana ĩkorwo ĩrĩ Starbucks ĩgĩthiĩ ĩcokorokio nigetha ĩke atĩa ndigagĩkinye kũrĩa. Ngĩkĩrwo it was too late. Fairo nĩ ĩkĩte atĩa nĩ yathiĩte kwĩ magistrate tũtikĩoyaine. Rĩu ũhoro wa fairo nĩ yagĩkinyire kũu na kanjũ magĩkĩnjĩra we Mande we gĩthiĩ kũndũ kũu we nĩ ũkamenya ũrĩa ũgeka atĩa ũgetetera. Rĩu niĩ nĩ ndagĩthire Mande ndĩkĩhiũhangĩte nigetha ndikionane na magistrate na ngĩkĩrũgama harĩa andũ makĩrũgama metereire. Arĩu arĩa marĩtwo weekend ĩyo acio nĩo mambĩire gũtuĩrwo na marĩ gakundi we marĩ arĩu ta 20 monganĩtio weekend ĩyo magĩkiumio makĩhingĩrwo kanyũmba ke hau. Rĩu naniĩ arĩu marĩkĩrio nĩ niĩ ndarĩ wake namba 2 ngĩgĩciria kũringana na ũrĩa nyonaga Vioja Mahakamani nĩ hakoragwo na kamweke ka mũndũ gwĩka atĩa gwĩtetera. Niĩ ngĩgĩthomerwo nĩ prosecutor ngĩrwo rĩu we mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ wanyitirwo ũkĩendia indo ũndũ gũtagĩrĩire ũtarĩ na marũa ma thirikari na ngĩgĩcitangwo harĩ magistrate. Njetereire magistrate anjĩre atĩrĩrĩ Maina ta wĩtetere nigetha tũigue nĩkĩ gĩtũmĩte wĩka maũndũ macio. Niĩ ndanjarĩirie ona ndainamũkire no kwandĩka andĩkire agĩcoka akĩneana kĩ fairo agĩgĩthomwo gĩtuĩka we Maina rĩu nĩ ũkuohwo mĩeri ĩna ũcoke wĩna faini ya 4,000 no ũcoke ũrĩhe mbeca cia kanjũ. Rĩu rĩ ngĩkĩrora jaji o rĩngĩ nigetha angĩkorwo nĩ akũriganĩirwo agerie kũrora Maina nigetha akĩmũria ka harĩ ũndũ ndingiuga. Rĩu gũtirĩ ũndũ ndakĩrirwo, ngĩkĩnyitwo nĩ mũborithi warĩ hau ngĩkĩrwo bĩngũ na ngĩingĩrio kanyũmba ke hau karĩ nginya na makara. Kanyũmba kau nĩ karĩ ikĩngĩ ciaiyĩtwo na indo ingĩ nyingĩ irĩ hau nginya machembe manaiywo na mĩrĩu yakwa twakĩrĩ onao hau na nginya onani marona ta ndĩkĩ ta ndĩ mũrĩu. Rĩu ihinda rĩu nĩ rĩagĩkinyire gũgĩtuĩka ona kĩrori nĩ gĩagĩũka
na kirori kiu ni kiumaga kuria murimo uria nigetha giuke kigire andu acio na nigetha makihingirwo na ni ndahurire thimu na ihenya kuri arata akwa na mahinda macio na ni ndaharite muno inyu ni njui mutiharaga no nie kwi mahinda we haraga wega na muthenya ucio ndari muharu wega ona igana ndiari nario riu kwa munyaka ni ati he mundu akiguire tha na agiuka na akihiuka na agithia kiriha ngirinya na ari ha ngirinya agiuka hari muthigari uria warugamite hau gate-ini ya kanyumba kau na agikimuonia rithiti na ake muthigari agikimwira atiriri karatathi ni gakihingure ki karatathi ni gakihingure nyumba iyo nigetha maineke atia oime riu ni murakimenya uri hau haragithie karatathi ni kahingure ki karatathi ni koe chabi kahingure kanyumba na nigetha maina akiume riu maundu macio ndigugitariria muno kiria mwagiriro ni kumenya ni ati maina ni akire atia ni aumire maina ni aumire na akiohorwo na maundu macio mangi ni rugano runene we riu ndamuhe haria mungiigua hari hegega kuri kungi kwari guthuku ni ndakirekererio na ndoimira riu kiugo gitu ni atiriri na nyambe ngumenyithie he mundu ucio arihire thiri ari hathire hinya wa watho wa kundwara kuria gwetagwo King'ong'o na nigetha nyingirio kirori hinya ucio ni wanyihirio ni undu wa kuriha faini na ngituika ni gwika atia ni nguohorwo uhoro wa muthe turaririria uhoro wa honokio ucio uri hakuhi na ithuĩ kana kuohorwo kwi hakuhi na ithuĩ no kuohorwo ti kuu kwa maina kuohorwo ni kuohorwo kwa mehia na mehia maya mahana ta kwagarara uge wa Jehova uhoro wĩgiĩ honokio ni undu wa muthingi wa Mukristo kana ni muthingi wa Mukristo wewe Mukristo uhonokio ni muthingi waku o ta uria nyumba ĩno rona twihana nayo ni akitwo muthingi murumu wewe Mukristiano muthingi uria mwega ungikorwo naguo mbere ya Ngai ni kindu gitagwo uhonokio kana uhonokio ni ihiga riu rirumi ka rirumite uhoro wa witikio wa Mukristiano uhonokio ni ihiga riu rirumi rirumite thiini wa uhonokio kana thiini wa witikio wa Mukristiano na ni undu woguo ri ni tukwariria uhoro wa uhonokio muthenya wa umuthi ni tondu kirikaniro kia Ngai uhoro-ini wa witikio kiri oho kirikaniro kiu kia Jehova uhoro-ini wa uhonokio na no kirugamite na kiri kuo nginya ihinda riri ni tondu gukorwo mukiguana na Jehova undu ucio nginya ndagika ino ni wagirire na ni wega tumenye ati o ta uria we uhana ugakorwo wi mundu ungihutio ona mundu angigukuhiriria ni akumenya ni agukuhiriirie uguo ni kuga wi kindu kinginyitwo uguo noguo nginya indo iria ire guku thi no ta ithanduku riri ria tithe no hote kurihutia uguo riho ni kindu kiho ona Ngai we mwene ariho Ngai we mwene ariho na ni aturaga muoyo ona kuria aturaga gwikuo ona iherero riri okuo kiugo kia Ngai ni kiama na kiri kuo ona mawatho make kana maathani ma Ngai mari kuo ona ciiraniro ciake iria agwetete ni ciama na ciekuo undu uria uriho ni ati ithuĩ ta andu ni tumbitwo na tugaciarwo turiehia uguo ti guthoma tuthomaga kwihia ona ti guthie tuthiaga tugathomithio kwihia tuciaragwo turi ehia tuciaragwo turi na mehia tuciaragwo turi guilty twina mehia na niguo Thaburi 51 verse 5 iroiga riu undu uria uriho ni ati uria wagararite maathani ma Ngai ni hari na cira uriho
na nĩ harĩ na ituĩro. O toguo Maina agararire watho wa kanjũ, na nĩ harĩ na ituĩro, na nĩ harĩ na ihera. No ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ cira ũcio kana ituĩro rĩu no nginya rĩkorwo rĩho rĩa ũcio wagararĩte watho ũrĩa Jehova aheanĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai nĩ atĩrĩ, gũtirĩ ũmwe witũ ũngĩhota kũhingia mawatho kana maathani marĩa Ngai aheanĩte mothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingia mawatho kana maathani marĩa Jehova Ngai aheanĩte mothe. Na maathani macio nĩ aheanĩte buku-inĩ yake. No o kiugo nĩ kĩrauga atĩ o Ngai we mwene agacoka akona atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingia maathani macio, kana gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũthingu na njĩra ya kũhingia maathani ma Jehova we mwene. Nĩ tondũ nĩ tũnyihagĩrwo ta andũ, na nĩ tondũ nĩ tũciarĩtwo tũrĩ ehia. Ona tũngĩgeria atĩa nĩ tũkũremwo nĩ kũhingia o wega maathani make na njĩra ĩyo ya kũrũmĩrĩra mawatho. No ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ nake Jehova Ngai akarehe ũhonokio wĩ hakuhĩ na ithuĩ, kana ũhonokio tũngĩhota kũũnyita, tũũmenye na tũtaũkĩrwo na njĩra ũhũthũ. No ũyũ nĩ ũhonokio kana ũthingu umanĩte na wĩtĩkio. Kũrĩ ũthingu umanĩte na watho, mawatho marĩa Jehova Ngai agwetete ibuku-inĩ rĩake kuma hĩndĩ ya Musa. Mawatho macio ũmahingie, na akorwo ũthingu waku nĩ wa kũhingia watho. Ibuku riugĩte na Ngai augĩte no nginya ũhingie mawatho macio mothe nĩgetha ũtuĩke mũthingu. No ibuku rĩgatwĩra atĩ harĩ mũndũ gũtuĩka mũthingu na njĩra ya kũhingia mawatho marĩa Jehova Ngai aheanĩte harĩ o hinya. Ũguo nĩ kuuga atĩ Jehova Ngai nĩ aheanĩte another solution kana ũhonokio wĩ hakuhĩ na ithuĩ, ũhonokio mũhũthũ, na nĩ ũhonokio na njĩra ya gwĩtĩkia. Ũhonokio na njĩra ya gwĩtĩkia. Neno nĩ njĩra ĩrĩkũ? Ĩno nĩ njĩra ya kwamũkĩra Jesu Kristo arĩ mwathani witũ kana arĩ mũrĩithi witũ, tũgacoka tũgetĩkia na ngoro citũ atĩ nĩ akuire na akĩriũka nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Atĩ ũyũ nĩ ũthingu kũhĩtũkĩra njĩra ya wĩtĩkio. Ũyũ ti ũthingu na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho. Ũyũ nĩ ũthingu na njĩra ya wĩtĩkio. Na njĩra ya wĩtĩkio nĩ ĩrĩkũ? Declare that Jesus is Lord in your life. Umbũre na kanua gaku atĩ mwathani kana Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ũtũũro waku. Ũcoke wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Jesu nĩ akuire na agĩcoka akĩriũka nĩ ũndũ wa mehia maku. Maũndũ macio nĩ merĩ. Ma ũthingu na njĩra ya wĩtĩkio nĩ maũndũ merĩ. Umbere na kanua gaku atĩ Jesu nĩ mwathani, atĩ Jesu nĩ arĩ gũtongoragia, nĩ mũrĩtwaranaga nake. Ũcoke wĩtĩkie ngoro-inĩ yaku o Jesu ũcio nĩ akuire na akĩriũka na nĩ ũndũ wa mawĩhia maku. Maũndũ nĩ merĩ. No nĩ ngũgwetete ngauga atĩ hena ũthingu na ũhonokio njĩra igĩrĩ. Ũhingie mawatho marĩa Ngai aheanĩte marĩ mothe. Njĩra ya kerĩ nĩ ũtuĩke mũthingu na njĩra ya wĩtĩkio. By faith. Righteousness through faith. Ũtuĩke mũthingu na njĩra ya wĩtĩkio. Na ũretĩkia atĩa na njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ĩyo ya wĩtĩkio nĩ ĩrĩkũ?
umbure na kanua gaku ati Jesu we mwene niwe muriithi na mwathani thiini wa uturo waku. Ucoke o Jesu ucio witikire ati ni arutire igongona na njira ya gukua ona kuriuka na nigetha atutherie mawihia maitu. Oguo hari njira ya witikio, hari gwitikira ati hari igongona rirute na igongona riu rirutitwo ni undu witu o mundu na nigetha mehia maitu maninu. Oguo no nginya witikire ati kuri igongona rirutitwo, and this is through faith. No nginya witikire kuri igongona rirutitwo ni undu wa mawihia maku. Tondu wa Roma 10 verses 9 yugite atiriri na ngwaria na githungu. Because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Oguo ni kuga atiriri, igongona riu ria Jesu Kristo, it is the end to the law. Oguo ni kuga wetikira njira ya witikio ni kuga ati nweheranirwo na kurumirira mawatho macio ni tondu ngihota. So it is the end. Christ's death and resurrection is the end to the law. Tugacoka tukona atiriri, watho wa Ngai kana maathani ma Ngai ni moikaine kundu guothe. Ona kuria mawatho ma Ngai na maathani ma Ngai matoikaine, no marathie na mbere na kuhunjio kuringana na uria twaigua kiugo kia Ngai. Na ndungihunjio tari mutume niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Na ndungiamukira uhonokio kana uthingu wake utamwitikitie. Oguo ni kuga Kristo we mwene agakorwo ari the penalty kana iherithia riria twagirirwo ni kuherithio na nigetha mehia maitu marihirio. Kuhonoka wahonoka kana wagia na uhonokio ni kuga ati you die of the law, kana wathani nduri na hinya ringi hariwe. O ta uria ndarihirwo ngiri icio 4 watho ndwari na hinya ringi hari nie, no nginya ndingiarekereirio tondu cira ni waugite ati we either urihirwo thire kana wike atia uikio thiini, either urihirwo thire kana uikio thiini ni tondu ni wagararite mawathani maria mari kuo. Na uo nduria wariho ni ati ni ndarihirwo thire, oguo no nginya ndekererio. Hinya wa watho ndungiakorirwo hari nie ringi. Oguo nawe kuhituka njira ya uhonokio warihirwo thire ni kuga ati watho nduri na hinya thiini waku ringi. Riu ni kuga ati waingira itena ringi ritagwo ria utugi wa Ngai, the grace, kuria ungioherwo mawihia maku ni undu wa utugi ucio wa Ngai. And through faith you satisfy the demands of the law. Kuhitukira witikio ugakorwo riu ni urahingia kana iyo niyo njira iria urahingia maathani ma Jehova Ngai nayo, and you receive the righteousness of Jesus, kana uhoro uria tugaga uhoro uria mwega, the good news ati Jesu we mwene ni akuire ni undu wa mawihia maitu, mawihia macio akiriha thire. Oguo tungi confess na kanua gaitu that Jesus is Lord, ucio arutire igongona, tucoke twitikie na ngoro citu ati niwe warutirwo igongona agikua na akiriuka ni undu wa mawihia maitu, uhonokio ni tukwamukira. Uhonokio ni ngwataniro itu na Kristo. Uhonokio ni ngwataniro itu na Ngai. It is a relationship. It is a commitment to follow Christ. Ni tondu turerwo ati no nginya umbure na kanua gaku ati Christ is Lord in your life, ati Jesu we mwene ni agukorwo ari mwathi hari muturire waku. It is a commitment to Christ. Uritongoragio ni Jesu we mwene, neo ni njira iria ugukorwo ukihuthira, no gakorwo ni witikitie ati he paid the price for sin, ati mawihia maria wari namo na toiguire mawihia maya ni mawihia ma guciarwo.
Oguo ti mawehia ma guthoma kana ukamenyithio waciarirwo uri na mehia, na no nginya uhonokio na njira ino ya witikio kana uhonokio na njira ya watho. Oguo ucio renda kuhonoka no nginya wa mbere oumbure that Christ is Lord, acoke etikire igongona ati igongona riu ni rirute na Ngai we mwene akagweta atiriri, he is generous to everyone. Utugi ucio aheanite hari mundu wothe. Utugi ucio kana we kwi gitonga kana we muthini kana umite mwena uriku kana uriku, utugi ucio aheanite hari mundu wothe. No utugi ucio wa uhonokio ni aurehete hakuhi na ithui o haha turi, agacoka akaumenyithia ngoro-ini citu ati utugi ucio uriho. Undu uria uriho ni ati aciari aitu matingituma tugae uhonokio. Ona muciari waku angikorwo ari muhonoku ndungigaya uhonokio cio, kana ona ciana. Ta riu ni ukoraga situation whereby ciana ni ithiaga kanitha no muciari ndathiaga kanitha. Ndungigaya uhonokio na njira ya ciana ciaku gukorwo ni ithiaga kanitha, kana ona arata aku, kana your spouse akorwo ni athiaga kanitha, muthuri waku akorwo ni athiaga kanitha, kana mutumia waku akorwo ni athiaga kanitha. We wicirie nawe ni ukugaira uhonokio waku hau, kana gukorwo ati uri mwega. Eni mundu kuri mweiguaga ni mwega takehitagiria andu nie ndire mundu muru, ona ndigwiciria andu monaga ndiki ndi muru. Oguo nani mwathani no akindore akio ni ona ndi mwega. Oguo nani ni njagirirwo ni kugaya uhonokio. No undu uri uriho ni ati mehia mariho ni undu wa njira iyo ya guciarwo namo. So you must call upon Jesus. No nginya umukaire, because according to Romans 10:13, for everyone who calls on the Lord will be saved. Ucio ngimukaira. Oguo ni kuga it is a personal relationship. We mwene ta kiumbe no nginya umwaririe we mwene, no gwete na kanua gaku we mwene ati Jehova mwathani Jesu, ni ndagwitikira utuike mwathi wakwa, na ni ndacoka ndetikia ati ni hari igongona urutite ni undu wa mehia. So it is a personal relationship. You decide to walk with Christ. Ugetwira itua gutuika murumiriri wa Kristo, no gacoka ugetikira igongona riu. No honokio ti maguta maria meragwo maguta. Kuri mundu ugaga ndahakirwo maguta, kuri mundu ugaga ngihakwo maya ngamaumite ku, kuri mundu ugaga ni ndagoire thi. Icio ciothe ni details. Uhonokio wa Kristo ni mugwete haha ni uhoro wa kumurumirira, no uhoro wa gwitikia ati igongona ni irute ni undu wa mehia maitu. Na ni ngwenda kuheana karugano kanini ngioka kurikia. Na karugano gaka ni ngukiheanite, no angikorwo ni ugukaiguite tafadhali ugatue keru. Riu kahane tari keru uraigua ni tondu ni njui no ko ni uramenyora ngugweta. Riu rugano ruru rwari rwa Muiruri na nie. Rugano rwari rwau rwa Muiruri na Maina. Na riu mundu gwitwo Maina ni athie form 1 kundu gwitagwo Nairobi, aumite kundu gwitagwo Hombe. Hombe ni na guku mutito-ini, no riu gutituraga. Riu no miti mitheri, no ni kuri hindi kwari andu, na andu amwe ni aya meha ni nie. Maina aumaga kou, akauma kou atekirite kiratu, nigetha kiratu gitigathuke, agoka gwikirira tauni yake ya Karatina. No nginya ndingiokire maguru matheri ni undu wa guthukia kiratu, ni undu wa ndoro ere ari Hombe. Na rimwe ne twaringagira na kuria kundu gwitagwo Muthea, na kou tukaumirira Kagoci. Riu iyo ni ndoro theri, na kundu gwitagwo Kirwea na kou tugagiuka. Riu ni nguka njikirira iratu haria ndihure maguru tutoro tou, na ndari na tumiatuka tuiganona, nigetha riu njikire kiratu haice kibathi kietagwo Nyayo Bus. Nyayo Bus yari hagio ciringi 30, no pocket money iria nguhetwo ni ya ciringi 100, na tamu ni ya thiku cigana na 30 ni 30 na gucoka 30, na hari gatigiti kange ga ciringi 5 ga kuingira ruguru, nigetha njigirwo handu hetagwo Karandi, njoke hau nyambate maguru nginya Hombe.
igana riu nirio tigana ndeto cia igana tucoke riu haha riu kuria Nairobi ni twakigeire haria ndathire gutwarwo nigetha ngomage ho dormitory ni twakoranire na mwanake etagwo Muiruri kiubu kiria ndaikaraga we ari form 3 nani ndari form 1 tugigiikarania wega na ngiona mwanake mwega muhonoku na ni athiaga Christian Union no nie ndiakire muhonoku tondu maundu macio matiari maingi muno na kuria twari ngikiingira ho na ngiona Muiruri ti mundu muru akomaga hathi na ngakoma hau iguru riake riu ona akihingura ka blue band nigetha ari mugate no ndireka atia no ndirona na ni aceragirwo ni nyina muno tondu niwe wari last born na atumia ni marega cacie we kariho gaciana icire ha muico-ini ni irehagirwo indo tau ku hindi twathiaga gucerera kimwana giakwa Murang'a na ni turerirwo wega tafadhali ni mwarimu karatathi-ini na ndugakue kindu kihana kurio mutumia agakua burungo ya cabaci na indo iria ingi na ngamwira atiriri mundu ni ararikanwa turerirwo twagikinya gate-ini watchman agacioya ciothe ikaigwo gasto kariku ni icio ndingikiaria cia cabaci tondu riu ndakiaria uru ni ukwambiriria kuma hau riu undu uria wari ho ni ati Muiruri ni aceragirwo muno Muiruri ni aheagwo ni arehagirwo marigo mangi ma gacuru Muiruri ni arehagirwo mandathi ma mithemba yothe na Muiruri ni arehagirwo indo njega muno ni nyina na tondu ari haka muico-ini ri ona nyina hana gatari mukura kuru uguo ni urona utumia na ukuru eto maundu tou tunyitanite riu riria ndamenyire Muiruri maundu maria ekagwo ni nyina na Muiruri ni araningiriria horo wa kuhonoka ngimenya riu ha solution to maundu makwa ni mathuku muno tondu riria Muiruri ambiriria kuria kamugate ka hwaini ni kwiyumithia ndiyumithagia ngathie na kugucera nigetha ngore akinina nigetha ndigakiigue thuti iyo ya mugate riu tungiiguana na Muiruri ni kugo na mugate ndi wake ndi waguo riu ni ngikira Muiruri muthenya uria agiukire akinjira Maina riu ona ni ukuhonoka ngimwira Muiruri ona maundu macio ni ndiciritie muno na riu ona tuguturia maruo haha handu hariku o ha kiubu nigetha nie nyamukire uhonokio cio wa mwathani tondu ni ona ndireciria wahonoka maundu ma blue band ni mokaga wahonoka ona marigo mambagiria gwika atia ndingikihonoka kiri undu muru maundu ma marigo uhoro wa ka blue band sorry he kindu ngoriganiire na mai ma treetop mai ne juice ya treetop yariho tiga ichi ciekagirwo rita 5 kau kari gacuba kahanaga kaundu na kari na ithangu ria icungwa na icungwa rigeita juice ni urakona kau niko Muiruri arehagirwo riu ona tiga horo wa mandathi kau niko ndeciragia horo wako muno tondu ndamenyaga Muiruri ari mwega ũũ mbere ya tuthiete CU no nginya tungiambire turie mugate uhakitwo blue band ucoke turingerio treetop riu nie ndahonoka maundu ma ithe matikiagirire muno uhonokio tocio ti muru tondu ni urona maundu maku marika mari okay na ni muraiguana na Muiruri no uri kanyamu aya ngi ti ahonoku uguo na mari indo ciao matingikwe Muiruri niwe mwega Muiruri tugitwarangana uguo no honokio wakwo ugikigacira no riu Muiruri ni agikinyire form 4 ari wa 844 akinya form 4 agika atia agithie riu ndikire na uhoro wa juice ni athira no uhoro wa mugate ni wathira riu maundu no nginya magaruruke riu Maina ni agicokirie agikigwa tondu riu uhoro wa juice ni weka atia uhoro wa juice ni wathira uhoro uria ndiraria uhoro waguo uhonokio ti ucio ni worimu ucio na ndwari uhonokio ucio uiguana uria twari naguo ni Muiruri na nie na juice twanyitanira uguo ona kiugo kingi akihunjirio kuria CU as long as nigiguthira na tucoke kiubu maundu makwa mothe niki riu ni urakiona kamundu ka form 1 ni ona kamundu ka form 1 gatheni gatari kindu tondu ona kamubuto ga gwikira tondu ari ona kamwe ndaheirwo ni Muiruri kimubuto Muiruri ari mutungu riu kimubuto giake kiari kiarie njohero no kio ndingiagikirire ni ndohaga na bini nigetha kihote gucokanirira wega riu Muiruri uyu uhonokio wakwa unyitanite na Muiruri ndunyitanite na Kristo uhonokio ria ndiraria naguo ti ucio na Muiruri ni mundu mwega muno he is my friend ni amenyithirie ni kuri uhonokio riu gitigane nake uhonokio ria turaririria naguo ni turaririria horo waguo ni uhonokio cio wi goro ucio urutiirwo igongona
no cio ucokete ukarehwo hakuhi na ithui. Jehova Ngai we mwene akaruta igongona, agacoka akauga atiriri, ucio mwe witu okumbũrana ma ati Jesu ni agukorwo ari mwathani thiini wa ũtũũro wake. Acoke etikie na ngoro yake ati igongona ni rĩrute ni ũndũ wa mehia make. Ucio ni akuhonoka na ni akwamũkĩra ũtugi wa Ngai. Ona ithuĩ tuhonokete ndagĩka ĩno, no wega kwerũhia wĩtĩkio ucio kana ũhonokio ũcio wa njĩra ya wĩtĩkio, na kwerũhia ũndũ ũcio wa kuga ati Jesu ni mwathani thĩinĩ wa ũtũũro wakwa, na nĩ igongona rĩrutĩtwo na thogora mũnene, na nĩgetha nyamũkĩre ũhonokio ũcio, na nĩgetha ũhonokio witũ ũthiĩ na mbere. Na thĩinĩ wa ũhonokio ũcio kwĩna ũtugi wa Ngai, no ũtugi ũcio nĩ njĩra ya kuoherwo mehia. Nĩ tũthiaga tũkĩohagĩrwo mehia nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio. The righteousness that we proclaim is the righteousness through faith. Nĩ tondũ ithuĩ ta andũ tũtingĩhota kũrũmĩrĩra mawatho. Mawatho macio matingĩhotekeka nĩ tondũ tũciarĩtwo tũrĩ ehia. Ona tũtirabatara gũthomithio kwĩhia. Ona tũngĩikara kuma twaciarwo no tũrĩ ehia tũtarĩ athomithie. Ũguo ũhonokio ũcio nĩguo tũragwĩta ũhoro waguo. No ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mũndũ wothe. Ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mwana, ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mũthuri, ũhonokio ũcio ũheanĩtwo harĩ mũtumia na mũirĩtu ona mwanake. Ũhonokio ũcio nĩ free. No ũhonokio ũcio nĩ wa kuohora, kana nĩ wa gũtuohora mawĩhia maitũ. Na gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie kwamũkĩra ũhonokio ũcio wĩgiĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Jesu Kristo atĩ nĩwe mũrĩithi waku, ona gwĩtĩkĩra igongona. Ũhonokio ũcio nĩ mũheane, na ũhonokio ũcio wĩ hakuhĩ na ithuĩ, na ti mũritũ. Ũngĩkĩrwo ũrũmĩrĩre mawatho mothe matihingĩka. Wĩtĩkio ũrĩa, ũhonokio ũrĩa tũngĩamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia nĩguo mũhũthũ na nĩ ũtũkuhĩrĩirie. Ũhonokio ti mũritũ na ndũkũritũhio tondũ ti maũndũ maingĩ. Korwo nĩ maũndũ maingĩ nĩ mangĩgwetetwo, no kiugo kĩa Ngai gĩtinagweta ũndũ ũngĩ. No cio nĩguo ũhonokio ũrĩa twĩrĩirwo. Ũhonokio ũcio ndagĩka ĩno ũrĩ oho, ũhonokio ũcio ona rũciũ ũrĩ oho, ona mũthenya ũcio ũngĩ ũrĩ oho. Nĩ tũrũgame nĩgetha tũkĩrĩkie. Kwĩna rũĩ rwa thakame rwa Imanueli mwene, wehia maikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ. Nao wehia maikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Mũici wa bani yona Jesu kenirio nĩ thakame yo, ona nĩndathũ kakũrĩwe yahotaga gũtheria cua, yahota gũtheria wothe, yahota gũtheria wothe cua. Ona nĩndathũ kakũrĩwe yahota gũtheria cua. Ũhonokio ũcio nĩguo wĩranĩirwo harĩ ũrĩa wothe ũngĩmwĩtĩkia. Nĩ mũhũthũ
na nĩ ũtũmaga nginya mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte ĩhũthe, o toguo rwĩmbo rũrĩa tũinĩirwo haha rũthiaga. Mĩrigo rĩmwe nĩ ĩritũhaga na maũndũ makaritũha, no wega nĩ atĩ harĩ ithenya rĩu rĩheanĩtwo rĩa kwamũkĩra Kristo Jesu arĩ mwathani witũ, na tũcoke twĩtĩkĩre igongona rĩu nĩ rĩrutĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ, na tũcoke twamũkĩre ũhonokio ũcio wa Jesu Kristo. Harĩ ũmwe witũ ũngĩenda kwamũkĩra Jesu Kristo, korwo arĩ mwathi thĩinĩ wa ngoro yake, na acoke etĩkĩre igongona rĩrĩrute rĩa gũtheria mehia make, na nĩgetha cira ũrĩa wĩho ũkorwo nĩ njĩra ya ũtugi, njĩra ya kũherwo mehia, ona njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ harĩ otherwise nĩ ngũcokia ngatho, rekei tũhoe. Awa mũthingu, nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ wa kũruta igongona rĩaku inene, atĩ gũtirĩ o mũndũ witũ o wothe ũtangĩhota kũũcama, ona arĩa maumĩte kũrĩa gũtarĩ marĩtwa mega ta macio ma hombe, ona kũngĩ kũrĩ marĩtwa matarĩ igweta, gũtirĩ mũndũ ũtangĩamũrĩra gũkorwo arĩ hamwe nawe angĩgũkaĩra, ona nginya mũndũ umĩte mĩciĩ ĩtarĩ igweta, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩciĩ ta ĩyo, kũndũ nginya andũ matahotaga gũkorwo marĩ hamwe. No Jehova Ngai, ũhonokio waku gũtirĩ kũndũ ũtangĩkinya, ũhonokio waku ũrĩ nginya kũrĩ arĩa matarĩ na ũũgĩ, ona arĩa marĩ na ũũgĩ. Ũhonokio waku ũrĩ kũndũ guothe kũrĩ arĩa marĩ na meciria manene ona matari. Jehova Ngai, tũgũcokeria ngatho nĩ igai rĩu rĩaku rĩega, ona gũtũririkania atĩ o mũthenya tũthiĩ na mbere na kwĩyeruhiria, tũthiĩ na mbere na gũkaĩra ũtweruhirie ũhonokio ũcio witũ o mũthenya o mũthenya. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa mĩaraho ĩno, na nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mũndũ o mũndũ ũrĩa uma haha hamwe na ithuĩ, ona ũcio ũratũthikĩrĩria kũraihu. Mwathani, rĩu nĩ igai rĩaku ũheanĩte, ona nĩ ũtugi mũingĩ. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Asanteni sana. God bless you.